Ĩĩ nĩ tũcindanei, tũcinde thirikari, tũcinde ũ, tũcinde ũ, na nĩ ma na gũthiĩ ũguo, na tiguo gũgathiĩ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra gũgathiĩ? Kawaida rĩ, na nĩ mwathiĩ gĩthurano-inĩ rĩ, na nĩ mwathura mũndũ rĩ, na mũndũ ũcio ndanathiĩ kĩama-inĩ kĩrĩa kĩ Tũroria nĩ ajumbe aitũ a gũkũ eh, Mount Kenya Metĩkire ta ũrĩa tũrona ajumbe arĩa angĩ magĩthiĩ gwĩkĩra candidate wao campaign. Ndĩroria mũno mũno ona aya gũkũ Kiambu a Judy Njomo, aya a Kĩng'ara, a Kago wa Rĩndia, a Wanjikũ wa Kibe, nĩ ndĩramũria inyuĩ mwĩna Uhuru, angĩkorwo kweli mwĩna Uhuru rĩ, tũngĩhota atĩa gũteaga gĩtĩ? Nĩ ndĩramũhoya tũtigacokere mahĩtia marĩa tũrekire kũrĩa mwena wa Juja. Nĩ tũthiĩ ground. Ũhoro wa kuga atĩ mũtinengeretwo mbeca, ũcio nĩ ũtige gũka. Is neither here nor there. Andũ a Kiambaa marenda kuona andũ a Jubilee. Peter Mwathi rĩu nĩ ũraheirwo gĩtĩ kĩnene, Wamatangi wĩna gĩtĩ kĩnene, ũrateithia Uhuru Muigai Kenyatta na kĩ? Ndĩramwĩta inyuothe mũke tũthiĩ Kiambaa. Gĩtĩ kĩu gĩtiagĩrĩire nĩ gũthiĩ rĩngĩ ta ũrĩa kĩa Juja tũreroreire kĩrathiĩ. Umagarai. Ndamũria mwĩtĩkĩre gũthiĩ, nĩ inyuĩ mwĩna itĩ, na nĩ inyuĩ a Jubilee, nĩ inyuĩ mũteithagia Uhuru, angĩkorwo kweli mwĩ Jubilee, angĩkorwo kweli mũrĩ a Uhuru, ĩtĩkĩrai mumagare tũthiĩ Kiambaa. Na mũcoke mũmenye atĩ Karĩri Njama nĩwe candidate ũrĩa popular mũno, na nĩ mũndũ mwega, nĩ mũndũ wa maendeleo, e mĩaka ikũmi akoretwo agĩcaria gĩtĩ kĩu, twĩna candidate very strong, gũkũ Kiambaa gũtihana kũrĩa Juja. Karĩri Njama arabatara atindĩkwo hanini mũno nĩ andũ a Jubilee. Na wona twamũtindĩka oro hanini hamwe na Gavana Nyoro, twĩtĩkĩrei tũthiĩ tũkamũteithie. Na wona twamũteithia agũkorwo acindĩte na makĩria ma 95% ya kura cia Kiambaa.